Gutiri nyumba ya mohoro kuhingwo kana kurigiriria kumemerekia mirurungano ya imwe kwa imwe nginya cira uria gathikitwo ni ruhonge rwa mawakiri rwa LSK, ruhonge rwa KG na Katiba Institute Otwithanio. Oni kuringana na itua ria Mucirithania wa igoti inene Chacha Mwita uria uruteire ruhonge rwa ukinyaniria mukana wa kuhinga kana kugiria memerekia wa nyumba cia mohoro. Itua riri riukite thengia CA kugeria gutetera makiuga mararumirira gicunje kia watho kia 33(2) kiria gikirire mukana ucogeri wa ngui na ruthuro ruria maugite rwatwarithagio na mbere kuhitukira memerekia wa imwe kwa imwe wa mirurungano ya Gen Z. Oho CA yugite mavururi maria mathiite na mbere ta America o domwe na Ngeretha ni matacukagia makinya ta maya niguo kugitira thayu wa vururi wamo. Cira uyu gathikiririo mweri wa 10 tariki 27 handũ-inĩ ha Kameme TV. Njĩtagwo Maina Kĩhumo.